Nĩ muthi ũrĩa ũkũngũyagĩrwo Jumamothi ya mbere ya mweri wa mũgwanja thĩ yothe, na kũrĩa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Embu ciyũkirie ũkũngũĩrio na njĩra nene, muoroto ũrĩ kũnyitithania na gũtuga ikundi iria ciĩkĩte wega ũigithia-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩguni kũrĩ aigithia. Tũhotete kũhe members aitũ maroni makahota gwĩteithia kũrĩha school fees, gwaka, kwanjia mabiacara. Koguo cooperative nĩ iteithĩtie mũno. Andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩheo maroni na interest rate iria cia thĩ nĩ mahotete gũkĩria biacara ciao, ona ningĩ makahota, mũndũ ũtarĩ na plot akahota kũgĩa na plot. Na Nyanjes kaunti-inĩ ya Embu, aigithia nĩ megwĩkinyĩtie kwa ũingĩ gũkũngũĩra kĩo kĩao, ritana rĩao kũrĩ thirikari rĩrĩ ĩmehererie ngombo iria maremetwo nĩ kũrĩha thothaitĩ-inĩ. Uptake ya loans nĩ thiĩ thĩ, tondũ most county sako mandiraga na tea farmers na production yao nĩ ĩragire affected na matino vata gũkorwo makĩveka roni. Koguo nĩ ingĩuria thirikari ũrĩciragia ũhoro wa withĩra members loans rĩa maremwo nĩ kũrĩha maroni nginya SACCOs na vinya mũno vandu. Oho arĩmi nĩ monanirie kwa kũiganĩra kwao, makiuga thothaitĩ cia ũrĩmi nĩ iceragĩrwo kũhe arĩmi motungata marĩa marabatara ũrĩmi-inĩ wao. Tũbatiĩ kũvewa support ta ndawa nĩgetha tũbote kũvera kawa ciũkaga rĩmwe injerere na wana ciauka mbei igauka ciĩ igũrũ mũno. Thothaitĩ iria ciĩkĩte wega nĩ itugirwo, ona gũtuĩka thothaitĩ nyingĩ nĩ irathiĩ hathara, kuona atĩ aigithia aingĩ arĩa nĩ arĩmi matiraigithia mbeca nyingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.